Aingĩ aitũ tũĩ thamaki itegagwo rũcinĩ tene rĩrĩa mara ateire nyina. Ategi methaĩte na neti, tũtarũ na matharaita ma kwĩgitĩra kumana na nyamũ ndĩani cia iria-inĩ. No ategi a thamaki iria-inĩ rĩa Naivasha wĩra wao nĩ ũkĩrĩte njano amu makoragwo maigĩte mĩtũrĩre yao ũgwati-inĩ kũrĩa mang'ethanagĩra na nyamũ ndĩani cia iria kũrĩa ti ũmwe kana erĩ manakuĩra gũkũ iria-inĩ magĩtega. Niĩ nĩ njũĩ andũ makĩria ya 10 manakua ngĩmonaga na maitho. Ũgwĩka atĩa tiga ume ihenya? No rĩu hau wateithio nĩ Ngai waku, tondũ kĩnyamũ kĩrĩa maĩ-inĩ rĩ kĩna ihenya gũgũkĩra. No mĩtangĩko ĩno yothe na mogwati maya ti kumana na wendi wao, ĩndĩ nĩ wagi wa mawĩra thutha wa kambuni ya mahũa ya Karuturi ĩrĩa marutagĩra wĩra kũhingwo. Venye farm ilifungwa walipotelea kwa lake. Kama kungekuwa na hii lake, watu wangekufa kama Turkana land. Kũmenya mĩtangĩko ya ategi aya a thamaki, nyitanĩra na Njenga wa Mbũi mũthenya wa Kiumia ũtukũ thaa 3 tabarĩra-inĩ ya Ategi Ũgwati-inĩ gũkũ Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.